Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa ahete na gĩkeno kĩrĩa ahete. Nĩ kwenda nyendete Jesu Kristo, ngathũra mawĩhia na mawaganu, na ngaiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, na nĩkĩo tũracemania nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, tũnyitanĩre hamwe, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, na tũnyitĩrĩre o ũndũ ũmwe andũ arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba, arĩa tũnengerete ciande citũ marĩrĩre, Ngai witũ amaririkane mũno na ameke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane, ona thayũ wa Ngai witũ wonekane, ona ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ndĩrakena nĩ kũmenya tũrahoya twĩ hamwe nawe, tũranyitanĩra twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ itũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church, na ngakena nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mathaa maya gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, tũtungate Ngai, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Thauti ĩyo ĩraiguĩka ta igũrũ hanini, ĩna vibration hanini mũkũrora nĩgetha ĩikare wega. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma rũcinĩ, na watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ mabũrũri ma ũgeni, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, we mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Ona arĩa ũheanĩte marute wĩra kuo Mwathani me moko-inĩ maku. Makĩruta wĩra ũyũ Ngai wa igũrũ, reke makorwo makĩmenya nĩwe maratungata na nĩwe mararutĩra wĩra. Mwĩhoko wao mũnene reke ndũgakorwo ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Matukũ nĩ mathiru, matukũ nĩ makinyu, mathaa nĩ mathirĩrĩkĩru. No nĩ tũrerutanĩria ndagĩka iria itigarĩte na mathaa marĩa matigarĩte na mĩthenya ĩrĩa ĩtigarĩte kũhunjĩria andũ ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũmathia na gũcaria arĩa mahurunjĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mohetwo nĩ amohorete. Na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ, Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie no na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ũrĩa wĩgocithagia naguo nĩ wĩgocithagia naguo. Ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ngai. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana, wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Waigua menyerera ũyũ wakwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana, marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana, ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Ndungata cia Ngai nĩ Ngai ũciĩtagĩra, nĩwe ũcirathimaga na nĩwe ũciamũraga, na tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatherio nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, nĩ ũrairio nĩ thayũ wa Jesu witũ? Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Niĩ njarahũkĩte wega na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesu witũ, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, inyuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Ngenda wĩtĩkĩre kũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, kwarĩria meciria maitũ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwenda twambĩrĩrie kamũraini ga 5, no nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũcokete na thutha, na nĩ tũthomaga ũguo na ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũingĩre harĩa Ngai witũ arenda tũigue ũhoro waho wega. Na mahinda meho no tũgũthoma na no tũgũcokereria ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, no ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ nyingĩ, reke twambe tũgacigua kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgacithikĩrĩria wega na tũgacinyita, nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, kamũraini ga 5, na namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ namba magana manana ma 17, gĩkĩ kĩrorete kweherio nĩ anene a kanitha, na kĩrutĩtwo maũndũ na gĩkongererwo. Rekei tũgĩthome kamũira tũke gũcitunywo makanitha-inĩ, rekei tũcithome na tũcinyite, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria, tondũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ mũno, gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na morathi mothe marĩa ndanagũthomithia ũhoro wamo mathiĩte mahingĩte, na rĩu gũtirĩ ũndũ twetereire, twetereirio ciĩko ciĩkwo nĩ amena Kristo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra, tondũ nĩ anabii marathĩte ũndũ ũyũ, na nĩ marĩtie. Jesu oka agĩkĩra ũhoro ũcio hinya, na agĩũrio nginya nĩ arutwo ake agĩthiĩ, tũkamenya gũkuhĩrĩria gwa gũka gwaku nakĩ. Nake mũrũ wa Ngai akĩmahe signs na akĩmera maũndũ marĩa mũrĩonaga. Nĩ mũkuona andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ arumani, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ eĩ, acio othe nĩ mandĩkĩtwo na nĩ marĩtio ũhoro wao wega mũno nĩ Timotheo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio maingĩ mamo nĩ marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩtũrĩthomete, nĩtũrĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, nĩtũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩtũkũranĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo mamwe tũrathiĩ tũgĩkũranaga na tũkĩmenyaga. Kĩrĩa tũreka na kĩrĩa ingĩenda nĩ ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũkĩmenyaga kanitha wĩra ũrĩa ũcirĩirwo nĩ ũrĩkĩte, na maũndũ mothe nĩ marĩku. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkĩratha no gũtuĩka president na no ũtegũtuĩka. Ũrathi ũrĩa Ngai witũ ararekereria kũrĩ andũ arĩa mamwendete na arĩa mamũiguaga nĩ wa ũrĩa Kristo aragĩra kanitha, na wa ũrĩa Kristo areka na arenda, nĩ tondũ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Kwĩ mũthamaki kana gũtarĩ, Ngai nĩ Ngai. Kwĩ mũthamaki mwega kana mũũru, Ngai nĩ Ngai. Mũthamaki mwega aheanagwo nĩ Ngai, mũthamaki mũũru arekagĩrĩrio nĩ Ngai. nĩ tondũ wa waganu wa andũ nĩgetha andũ manyarirĩke. Saũlũ arekereirio nĩ Ngai, na no Ngai ũyũ wacokire akiuga nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Na agĩkania Samueli gũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maretungumania ũtukũ na mũthenya, mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mareciria andũ ao maingĩra itĩ-inĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareciria andũ a itũũra rĩao makĩheo itĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. No ta mũndũ wa Ngai, ũtheri ũrĩa ndĩrenda wĩrĩgĩrĩre nĩ ũtheri wa Jehova. Na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama naguo mũno nĩ kwĩhoka Ngai mũno na gwĩtiganĩria moko-inĩ ma Ngai mũno. Gĩthurano gĩgũthuranwo na gĩthire, no nĩ tũrabatara ũtheri wa Jehova ũtũmũrĩkĩre ona bũrũri-inĩ. Athamaki arĩa twĩhokaga nĩ makuaga, ona ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno no tũkuaga na tũgathira na tũkariganĩra, no mũthamaki ũyũ tũrerwo tũrũmĩrĩre ithuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no ũyũ tũrerwo tũthiĩ tũmũrĩkĩirwo nĩwe, Jehova mũnene wa hinya, ũcio ndakuaga, atũũraga tene na tene. Na akua nĩ akararagia gĩkuũ na agakararia mbĩrĩra, thutha wa thikũ ithatũ akoima thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na thĩinĩ wa mbĩrĩra ndathiaga toro, ta ũrĩa andũ amwe anabii makomete, ona athuri arĩa Ngai a tene makomete, ona maithe maitũ ũrĩa makomete. We akomio mungu-inĩ ndathire toro, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ke ngũririkanie ngwĩre aikũrũkire kwa ngoma kũgĩra bungũro. Noguo nĩguo Isaia oigĩte. Akĩgĩra cabi nĩ tondũ wa cioho iria tuohetwo tũkahingĩrwo na macabi magakuo nĩ Caitani. Agĩthiĩ na akĩgĩra cabi kwa ngoma kusimu ategwĩtigĩra, na ũtheri mũnene ũkĩonekana kuo. Ũcio nĩwe mũthamaki ingĩkwĩra ũrũmĩrĩre, mũthamaki ũtegũcenjia, mũthamaki ũkuaga na akariũka, mũthamaki ũtetigagĩra kũingĩra kwa ngoma thĩiniĩ na agetia cabi iria Caitani arĩ nacio, na akaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire, na mũthamaki ũriũkaga. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, guoko kũrĩa kũrĩ hinya na guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa mbeca, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa hinya wao, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũhoti wao, no rekei ithuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithuĩ Mũisiraeli arĩ o harĩa arĩ, na ithuĩ a nyũmba ya Jakubu, andũ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte, na mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai atũũraga ehĩtĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Jakubu, rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ mwene ũhoti. Mbeca citũ itigũtũmũrĩkĩra, itĩ citũ itigũtũmũrĩkĩra, ũnene witũ ndũgũtũmũrĩkĩra, ũtonga witũ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, no twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita, na twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mwene ũhoti, ũyũ twĩrirĩirie mũno, na ũyũ tũtuĩte matua mega na marũmu mũno, ũhoro ũyũ nĩ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ gũkũ thĩ ona twakinya Jerusalemu njerũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra andũ, andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatũmaga ndũgũ, nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ na ũgĩtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu. Nĩ tumĩte kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, nĩ tumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkarũmia mĩtugo ya thĩ, tũkarũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ya andũ aya maragũraga na matũraga maragũraga na matũraga maragũragĩra andũ ta Afilisti. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuga Afilisti nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra igongona-inĩ cia ngai ingĩ. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra maroho-inĩ ma kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire, tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta aragũri, tũtuĩkĩte ta ago, tũtuĩkĩte ta ahoi mĩhianano, no tũticiarĩtwo tũrĩ ago kana aragũri, tũticiarĩtwo tũrĩ Afilisti, tũciarĩtwo tũrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no tũkerwo nĩ tumĩte mĩthiĩre-inĩ itũ na tũkoima njĩra-inĩ citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu tũtuĩkĩte kana tũtariĩ ta andũ maragũraga, tũtariĩ ta andũ marongoragia mĩhianano, tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ mĩtugo itũ ya Ũisiraeli. Ngai arogũteithia we umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, ũgathiĩ kũrongoria ngai ng'eni. We ũtũraga ũthiũrũrũkaga mĩgũnda yene ũtukũ, we ũtũraga ũthiũrũrũkaga biacara ciene ũtukũ, we ũtũraga ũthiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ wĩ njaga, nginya mũkaheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ mũgetwo na itirana. Ngai witũ nĩ akũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio tiguo mũtugo waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke, ũtigane na waganu ũyũ wa kũragũra, ũtigane na mehia maya ma kũhoya mĩhianano, ũtigane na mehia maya ma kũinamĩrĩra ngai ng'eni, na ũtigane na mĩtugo ya Afilisti, andũ arĩa matagimaraga kĩroho, andũ arĩa matarĩ ogĩ meci matohĩgĩrĩire meciria-inĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Ũtuĩke wa kũgarũrũka, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro, ũtige kũrathia kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ĩrĩa ĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia mũno na Ngai andeithie mũno na Ngai ahotanĩre, tondũ niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo ũhonokio-inĩ, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo ũhonokio-inĩ, nĩ gũtuo nduĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndige kũgarũrũka, ndige kũrora na mwena wa irathĩro. Nĩ ũgarũrũkĩte mũtumia ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mũthuri ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũgatuĩka wa kũhoya ngai cia kũngĩ. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke ũtigane na ngai icio cia kũngĩ, ũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai icio wĩhokete nĩ cia gũthira, ngai icio ũigaga mĩrango-inĩ gwaku nĩ cia gũthira, mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũcurĩtie ngari-inĩ nĩ magũthira, ona macio ũtũraga ũcurĩtie nginya bedroom ya ciana nĩ magũthira. Icio nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mahĩndĩ macio ma ngũrwe ũtũraga ũigĩte biacara-inĩ yaku, ũmaikagia ndurũa-inĩ ya mbeca, nĩ magũthira. Icio ti ngai citũ, nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio ũtũraga wĩhokete nĩ mekwaga kĩene na nĩ mekwaga hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia Baali, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai cia mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ matũraga mehokete ngai itaiguaga na magaciga kwao mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ maciakagĩra handũ wega kona-inĩ na hagatuo tarĩ kĩgongona na hagetwo handũ hatũgĩrie kana handũ hatũgĩru, na kũrĩ o makanitha metĩkĩtie maũndũ maya. Menya ngai ĩyo ũigĩte hau ti ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai ũmwe, Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa ũraitire thakame nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Tiga gwĩtĩkia ngai icio cia irathĩro, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩene, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩguni. Icio ngai itingĩgũteithia. Firauni nĩ aremirwo, nĩ ciaremirwo nĩ kũhonokia Firauni na ikĩremwo nĩ kũhonokia mũriũ wa Firauni. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta reke tũkinyĩtie hau kamũraini ga gatandatũ tũingĩre thĩinĩ o wa Isaia ĩyo igĩrĩ kamũraini ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Nĩ atĩa ũũ mũnabii wa Ngai onire? Nĩ atĩa ũũ mũnabii wa Ngai aiguire? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka igĩrĩ, na nĩkĩo ndakwa tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũ understand na ũnyite ũrĩa ndĩroiga, na nĩkĩo ndamba gũkũingĩria kamũraini ga ithano na ga gatandatũ nĩgetha ũnyite we wĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia igĩrĩ kamũraini ka mbere na ga kerĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ta twĩre ũrĩa wonire mũnabii wa Ngai. Nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na na gĩtũũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Nĩ kũrĩ na mũtharaba, nĩ kũrĩ na thakame ĩitĩkĩte, na we ndũrĩrĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũkaridei ũyũ, we mũndũ mũgo ũyũ mũragũri ũyũ, nĩ ũrabatara womokere kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta rũthĩrĩria wone kĩgongona kĩrĩa ũtũraga umĩte thutha, gĩkwagithĩtie riri, gĩkakũnyararithia, gĩkanina indo ciaku, gĩkoha ciana ciaku, to ti kĩgongona kĩ muoyo. Menya ũhoithagia ciana ciaku mĩhianano, menya ũhoithagia nyũmba ya thoguo mĩhianano, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩma kĩa Jehova kĩreka, nĩ kĩrakũrũka, na nĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na gĩakũrũka ũtanyitĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, ndwĩtuĩka wa gũkĩona rĩngĩ. Mahinda nĩ mathiru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda nĩ makinyu ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ikinyu tũcuhĩrĩre tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kĩrĩma, tũcuhĩrĩre kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩgetha gĩgĩkũrũka harĩa gĩgũkũrũka, gĩkũrũke hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrogĩa na ũũgĩ na hinya wa Ngai, ona ũguũrio wa Ngai. Atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, matukũ ma kũrigĩrĩria, kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgũtũũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ maigue na manyite. Nĩ ihinda rĩa gũtigana na mawaganu, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mehia. Tuomokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuomokere nyũmba-inĩ ya Ngai, tuomokere kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuomokera tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya mũthenya na ũtukũ. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na nĩ tondũ nĩ atoririe wara wa ndaimono, atoririe nĩ tondũ wa mahoya. Tondũ nĩ atoririe wara wa mũcukani, atoririe nĩ tondũ wa kwĩrega na kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya, na kũnyita gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma, agĩkĩrũmia wega na akĩmenya haha nĩho ngũrĩra, nĩgetha maruo na mathĩna makwa mothe matuĩke ma kũhotanĩrwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ, matuĩke ma kũhotanĩrwo mahoya-inĩ maya. Na nĩ ma biũ biũ aingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, harĩa kĩarũgamĩte na harĩa kĩarĩ, ona ikio thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ndakũrũkire ho, no kũnyita nyitĩrĩire ũthingu, no kũnyita nyitĩrĩire ũtheru, Narĩo igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria arĩ thĩinĩ wa thĩna, thĩna ũrĩa werekeire thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, wa kũigua nĩ aigue na wa kũnyita anyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũnyita anyite na wa kũrũmia arũmie biũ. Thĩna ũrĩa werekeire thĩ, mũrango nĩ mũhingũre kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha ũingĩre kuo wĩnyitĩrĩre, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ na nja. Wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtigana na maũndũ ma thĩ, nĩgetha wĩnyitĩrĩre nyũmba ya Jehova, harĩa yakĩtwo na harĩa ĩhandĩtwo, na ĩhandĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na akũririkane na agũtoranĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũigua kamũra-inĩ ga gatatũ, tũigue ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũrĩa Isaia aratwĩra. Thank you. Rĩrĩa Jehova agetana. No tũthiĩte na mbere wega na mahoya, na tũgagĩkenio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgakena nĩ tondũ Jesu arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera. Gĩai na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na mũgĩe na ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ, mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, we ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana ita rĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra, tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno, mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku, tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ we ũtheragia meciria ma andũ aku, ona ũgatheria tũnua twa andũ aku, ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno, mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno, mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa wee ũhũũraga andũ na mahũũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgooca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgooca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbaara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga. No ngakena na ngamenya monũhaga mĩĩrĩ no matiũnũhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petero na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra ahingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo na ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku, kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo na ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate, na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ona no ndĩmahete anointing oil mũthenya ũrĩa twatũnganire wa mũico. Ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3, na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3, na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3, na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ matũ-inĩ maitũ. Igenyo nĩ ikwarahũka na nĩ ikwambararia, nĩ ikwambĩrĩria. Ona andũ nĩ mekũhandwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, maheane ndeto itarĩ na kĩguni. No igũrũ rĩrĩ rĩa Ngai nĩrĩo ndĩhokete. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, nĩwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo Indaga ndĩthikĩire Ngoro ĩtarĩ na thayũ Mũcayo niĩ njayaga Maithori niĩ njitaga Mũrĩithi wa ngoro ĩno Mĩehererie maruo El Shaddai, Eheragia ruo oh Ebenezer, Rutorora ruothe ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh. Ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. Eheragia ruo Ei, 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 ei. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruo Nĩ mawetha nyingĩ. Eheragia ruo Jehova. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo Ngai wakwa. Eheragia ruo Eh, Baba. Karutorora ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo Abba Baba. Eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo Haleluya. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa James ũrĩa athiaga akĩraga ariũ na aarĩ a ithe witũ, aya ariũ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũikaire ndikwenda mũikare mwĩiguĩte mũteiguĩte ngwenda mũikare mwĩiguĩte na mwĩmenyete ariũ a ithe witũ bwana asifiwe sana akamomagĩrĩria mũno na akamekĩraga hinya mũno na ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa jeremia 30 ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngai anjĩtĩkĩria kũrĩthoma reke ndĩrĩthome harĩa rĩgũkinya rĩkinye nĩ njũĩ ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ thĩinĩ wa jeremia 30 na ndamwĩire mabuku maya matirĩkagĩrĩra biũ tondũ caitani ndetĩkagia no ũthiĩ ũthomete kiugo kĩa ngai continuous nĩkĩo wonaga mĩhang'o ĩkĩingĩha yaku ũgakoraga wĩna thikũ igĩrĩ ithatũ ũtathomete kiugo nĩkĩo wonaga maũndũ makĩarahũka ũgakoraga nĩ wateanĩria kiugo kĩa ngai no ndikwenda mũikare mwĩrigĩtwo ndikwenda mũikare mũtetaũkĩtwo kana mũtemenyete inyuĩ mũrĩ ciana ireretwo na kiugo kĩa ngai mũrĩ andũ momĩrĩirie ngingo kiugo-inĩ kĩa ngai na mũrĩ andũ mena ũũgĩ mũingĩ mũno kiugo-inĩ kĩa ngai mũrĩ andũ matangĩtirika ngai wao nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe nĩ tondũ wa ũũru nĩ tondũ wa thĩna nĩ tondũ wa mĩrimũ mũrĩ andũ matangĩtirika ngai wao ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩ thĩinĩ wa jeremia 30 Na nĩ wega thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani, ti thayũ wa thĩ. Thĩ ndĩrĩ thayũ, no ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na waigua ngĩkwĩra ndĩ na thayũ, ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndĩ na thayũ. Noguo nĩguo Jesu Kristo erire arutwo ake, ndamũhoera o thayũ. Tondũ ngoro nĩ yendaga, no mwĩrĩ ũkorwo nĩ hinya. No naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na ũrogĩa igũrũ rĩakwa hamwe na nyũmba yakwa, na igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo mũgĩe na thayũ, na mũgĩe na gĩkeno, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia, Ngai witũ nĩ mwathĩki, Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, no kĩrĩa Ngai witũ ekaga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndũgakorwo na ihenya na wĩra wa Ngai. Ndũgakorwo na haraka, ndũgatwarane na andũ arĩa mendaga kĩama kĩa hau hau. Eterera ũira wa Daudi, atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, thĩinĩ wa Thaburi 40, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Na akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio nĩ Ngai ahoyage gĩa kũrĩa. Kana mbeũ yake ĩgatinda ĩgĩcangacanga gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete-rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ marĩa mũheagwo nĩ mũmandĩkaga ibuku-inĩ? Ihunjio ici tũrahunjia nĩ mũciĩkagĩra ibuku-inĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake Irene Kamau, ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tetha ka flash disk ĩ, wĩigĩre kĩhunjio gĩkĩ. Ta wĩrekondere kĩhunjio gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ irĩhakwo, nĩ irĩthira, nĩ irĩthario, nĩ irĩkĩrio virus na maũndũ marĩa mangĩ, no we ta wĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete-rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai-rĩ, ciĩyandĩkĩre handũ ũngĩciririkana. Ciĩyandĩkĩre handũ ũngĩcicokera. Ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai-rĩ, cithikĩrĩrie no cige meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku na ũige mabuku-inĩ kana thitoo ĩrĩa ĩtagwo archive. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ-rĩ, Jehova ekuuga ũũ, Bwana asifiwe sana. Matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa a Isiraeli na Juda. Arĩa matũire marĩ atahe, ndĩmacokithie bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao. Na nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao, nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ Jehova mũnene wa ita, Ngai mwene ũhoti, ũraria na kanua ka Jeremia. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, na akĩrwo Jeremia, menya ni Jehova ũrakwarĩria. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũkũrana nũ ũrakwarĩria. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩrĩ ũhoti na kĩrĩ hinya ta gũthikĩrĩria na matũ maku merĩ ũkaigua ũcio nĩ Jehova ũraria. Ũkĩarĩrio nĩ Ngai ndũngĩtigĩra, matũ maku makĩigua mũgambo wa Ngai ndũngĩtigĩra. Ngai arĩtie na iroto na cioneki, Ngai akaria kũgerera na kiugo gĩake gĩtheru. Ngai akaria kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Wĩigĩre rĩu mũthithũ wa kiugo gĩkĩ, wĩigĩre mũthithũ, thiĩ wethe flash disk, wethe USB ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu kana ũrĩa igĩtagwo, wĩigĩre mũthithũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũheete-rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Jeremia akĩĩrwo, tondũ nĩndamwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ iritũ, na nĩndamwĩrire nĩ rĩrĩ hinya warĩo, no rĩthiaga rĩgĩcenjagia. Ngai nĩarĩirie Jeremia maũndũ maingĩ mũno, no Ngai akĩona mũndũ ũyũ ndeigagĩra mũthithũ wa maũndũ marĩa ndamwarĩria. Akĩmwĩra kuma rĩu oya ibuku ũcoke kũmandĩka, nĩyo rebo ĩrĩa tũrĩ. Na o rebo o yothe ya kiugo kĩa Ngai ĩkinyagio nĩ Ngai. Rebo o yothe ya ũthamaki wa Ngai na wega o wothe ũkinyagio nĩ Ngai. Ũũru wa Ngai nĩgetha ĩgocithie nĩwe ũwĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũheete-rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Nĩ mwaigua, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ mwaigua, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Marĩa ũngĩhota kũ like na download wĩigĩre USB-inĩ maige. Thĩ yothe nĩ ĩgũthingithio tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiethingitha, andũ a Ngai witũ matiethingitha, arĩa metĩkĩtie Ngai, na ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ thahabu kana betha iria irĩ kuo mũhuro wa riũa. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maprofesa, nĩ andũ arĩa mena ma PhD, madokta, marĩtwa manene mathaka. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maũndũ macio. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ titles, archbishop, honorable right reverend, apostle, ndũmakagio nĩ titles. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Haha nĩ ha ũũgĩ nĩ ha ũmenyo, tondũ twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, Ngai ũtamakagio nĩ ũtonga ũcio waku, Ngai ũtamakagio nĩ mĩgũnda ĩyo yaku mĩnene, Ngai ũtamakagio nĩ manyũmba macio twĩganaga namo, Ngai ũmakagio nĩ ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, Ngai ũmakagio nĩ wĩtĩkio, akoria nĩ njamba ĩrĩkũ ĩyo ya wĩtĩkio ya mbarara yaruta igongona rĩega na itheru rĩetĩkĩrĩka, ũgatuĩka nĩ Solomoni, akerwo nĩ aheo ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aheo ũgĩ, nĩ aheo ũmenyi. Amwe anyu haha me rebo-inĩ kũraihu mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũndũ ũcio ũgatũma ngathe Ngai mũno, tondũ nangĩ makĩnjĩra maũndũ maya ndĩraria matiamenyaga tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 30. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ndamũhithĩte ndundu, Ngai nĩ arĩtie na inyuĩ. Kũrĩ manjĩrĩte o ũũ ndĩroiga, kũrĩ manjarĩirie, na nĩ njũĩ ona makĩnjĩra ti ibuku rĩrĩ marathomete rĩa Jeremia 30 aingĩ ao. Na matiraririkanaga tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 30. Na ngĩmwĩra itĩna o itĩna rĩa Jeremia nĩ rĩcenjagia. Na itĩna kana ũtugi wa Ngai ndũkanacenjie, ũwĩke practically, wambĩrĩrie kũnegena na uge nĩ ngoma. Ona Ngai ũraikia andũ ake kĩgeranio-inĩ nĩgetha athime wĩtĩkio, nĩgetha mũremwo kana nĩ mũrorwo kana nĩ mũkũinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũgũtoria ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgetĩkie na kanua. Uga Jehova ahotithia na atuĩka mũndeithia, niĩ nĩ ngũtobora wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngũtobora mwaki-inĩ, nĩ ngũtobora njũĩ-inĩ, nĩ ngũtobora kũhũrwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga na ndũgathikĩrĩrie andũ. Niĩ ndithikagĩrĩria mũndũ, ona ndithiaga Facebook-inĩ icio, ndiĩroragĩra na ndiendaga kũmenya kũroigwo atĩa. Matũ makwa ti ma gũthikĩrĩria maũndũ nonsense. Matũ makwa ti ma gũthikĩrĩria maũndũ ma thĩ. Matũ makwa rĩu nĩ mahingũku mathikĩrĩrie Ngai. Onakorwo nĩ marathinganĩte nĩ gũthikĩrĩria wega rĩu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kĩgongona nĩ wonekane, ũtorania wa kĩgongona nĩ wonekane. Ũyũ ti ũndũ wa gwĩtongia naguo, ũyũ nĩ ũndũ wa gũkũrehera thĩna ũtũũro-inĩ waku. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũma ũrumithie nyũmba yaku. Jeremia akĩrwo wĩyandĩkĩre maũndũ maya ibuku-inĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria na ndanakwĩra matigatuĩke ma kũriganĩra, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na nĩgetha ona matũre maririkanagwo nĩ andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, mweri 22 mwaka-inĩ wa 2023. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ wĩyandĩkĩre maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ wĩigĩre mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ndũgateng'eranie na igenyo iria ikũiganĩrĩrwo thutha ũyũ. Ndũgateng'eranie na mĩario ĩrĩa ĩtarĩ kĩguni ĩkwario thutha ũyũ. Teng'erania na kwĩigĩra mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ hĩndĩ ĩroka na rĩu no nginyu, na nĩho tũrĩ. Ngai witũ egocithie na eyonanie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩa thĩ kiuge ti itherũ ũyũ nĩwe Jehova Jire. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio wonje ta ũrĩa wa Misiri, nĩgetha Firauni ethe Musa. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio mĩrimũ ta ĩrĩa ya Misiri, nĩgetha mawĩko maingĩ na morutani maingĩ monekane ithenya-inĩ rĩa Afilisti na ahoi mĩhianano na Amisiri. Maĩ nĩ magarũragwo magatuĩka thakame. Ngai ũyũ ndacenjetie, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, na nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Misiri nĩ kwarekereirio gĩkuũ gĩtaerewekaga. No Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Musa nĩ mataũkagwo, no Firauni na kĩrĩndĩ gĩake matiataũkagwo. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka mũgambo wa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka hinya wa Ngai. Nĩ wega kwaga gwĩtigĩra na nĩ wega kũmenyerera maathani ma Ngai. Tũtimahingĩtie mothe na tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ndũkae gũtũrĩhĩria ũndũ ona ũmwe twaganĩire igongona-inĩ ona kana nja ya kĩgongona. No rĩrĩ tu nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kanitha waku tha. Nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha. Nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ tha. Nĩ ihinda rĩa kwambararia rĩtwa rĩa Jehova. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mothamaki ma thĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na andũ nĩgetha ũgethe ũteithio kũrĩ andũ. Etha ũteithio kũrĩ Jehova. Ĩ ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova. Ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahĩngwo. Ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahũgũke. Na maya magũrũ matigũikũrũka ngurumo-inĩ cia kũrutĩra magongona ma mbũri kana ma ng'ombe. Na macio ngũtũũra ndũĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ niĩ wa ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ igongona nĩ rĩarutirwo rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Ndikũinamĩrĩra gĩthomo kĩa mũndũ, ndikũinamĩrĩra hinya wa mũndũ, ndikũinamĩrĩra ũhoti wa mũndũ. No we Ngai ndeithia hote kũinamĩrĩra hinya waku, hote kũinamĩrĩra ũhoti waku, tondũ ndũremetwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 mũraini wa kana, ta thikĩrĩria ũigue. Namo mohoro marĩa Jehova aaririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩ gũkorũo Jehova ekuuga ũũ, Nĩ tũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twĩ Jeremia 30 ĩraringana na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Namo mohoro marĩa Jehova aaririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩ gũkorũo Jehova ekuuga ũũ, Nĩ tũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Rĩu-rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩarũmagwo ta egũciara mwana. Ĩ mũndũ mũrũme angĩkĩaga kũrũgama ta mũndũrũme-rĩ, atuĩke wa kwĩnyita njohero ta mũndũ mũka ũrĩ ihu-rĩ, no agĩkorwo arĩ mũndũrũme kweri maitho-inĩ ma Ngai? Mũndũrũme nĩ akĩbatiĩ gũtinda akiuga hi hi hoi Ngai, ati morning sickness. Kama wewe ni mwanaume, simama kidete na usimame imara katika jina la Yesu Kristo. No ti ũtinde ũkĩyamba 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 ta wĩ ihu ũgũciara. Bwana asifiwe sana. Mũkĩrĩre wa gĩtĩ wa mũtumia ũrĩ ihu nĩ ũmenyekaga, mũikarĩre wa thĩ wa mũtumia ũrĩ ihu nĩ ũmenyekaga. Wĩ mũndũrũme rũgama ta mũndũrũme, no ti gũikara thĩ ta mũndũ mũka ũrĩ ihu atĩ rĩu atĩ nĩ kĩeha ũrĩrage na ritho rĩmwe. Sympathy yake ya kũroria kũ? Bwana asifiwe sana. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona akĩgio mũtharaba-inĩ arũgamire ta njamba, ndarũgamire ta mũndũ mũka ũrĩ ihu ũrorete gũciara. Mũndũrũme nĩ arũgame ta mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩ ahunjia aingĩ nĩmagĩte kũrũgama ta arũme, no gũtũra moimĩte andũ thutha nĩgetha maheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai arũthĩrĩria koiga nĩ njiguĩte mũcayo wa kũguoyohania, tondũ mũhoere ũrĩa wĩkuo nĩ wa kũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Mwarĩrie ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa kwĩmenyithania na andũ nĩgetha ũngĩkona thĩna ũgateithio. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ũrũĩrĩre ki ũtegwĩtigĩra. Na andũ magatiga gũtinda makĩũria ciũria nyingĩ. We tuikie tithe paybill namba-inĩ, weka mahali unataka kuweka. Tuikie ciũria cia kũbotio, tuikie thimũ-inĩ yao koraikagia kũtene. Wacha unafiki. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kũrĩ ũgwati meciria nĩ mahiũhe, ndamũhoire mũraika ũrĩ mĩtũkĩ. Inyuĩ mũkĩona mũraika wĩ mĩtũkĩ no wa gũkũgitĩra ũgwati-inĩ. Nĩ ũrenda kuona accident kana rĩrĩa kwĩ mwaki, na no ũguo no magĩũkaga na njĩra nyingĩ. No mũndũ wĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ ahiũragia meciria make narua within a second. Yes, nĩ ndagarũra. No ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkũgia. Ũrerwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ategũciara mwana. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta aka mekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi? Nĩ ruo rũrĩkũ rũrũ rũratũma ũtuke gĩthithi wĩ mũndũrũme wage gĩa kũrĩa na atĩ nĩ waga gĩa kũrĩa thikũ ĩmwe? Oi, njiguĩrai tha, ndĩ ndungata ya Ngai, hei gĩa kũrĩa. Na nĩkĩ kĩragũtukia gĩthithi wakorwo wĩ mũndũrũme ta mũndũ mũka ũgũciara? Bwana asifiwe sana. Ta kwĩ mũndũrũme ũmakagio nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Musa ndainainagio nĩ Firauni. Musa inainagio kĩrĩma-inĩ, akerwo ruta kĩratũ akaruta, akerwo nĩ ngũgũtũma nĩ ngũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ategũciara. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta aka mekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi? Bwana asifiwe sana. Arũme othe makagarũrũka magatuka gĩthithi. Arũme ihinda rĩa matiendaga gũthitũrwo, matiendaga kũmakio, matikae kũhunithia mahu marĩa makuĩte mohinga. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũkuĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amenyaga ihu nĩ rĩa mũtumia na nĩwe ũcayaga ihinda rĩake rĩa gũkagĩa mwana rĩgĩgakinya. Ihinda rĩake rĩa gũciara rĩgĩgakinya, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ ũkoragwo ũngĩ aretia thamaki na ndarĩ arĩa thamaki. Nĩ ũkoraga ũngĩ arenda kũrĩa mahiga ma tĩri. Nĩ ũkoraga ũngĩ arenda kũnyua juici. Kũrĩ wahenirie Okĩte kanitha-inĩ akĩnjĩra atĩ we arathĩirwo nĩ ndagĩtarĩ njohi mĩcuba ĩna atĩ nĩ ĩthambagia mwana na rĩu nĩ egũkuĩte njũke ndĩmĩhoere. Ngĩkĩmwĩra nĩ wega amba ũinũke nayo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndaigua ũguo no ngĩkiuga nĩ ngũgĩetha ataaramu ũhoro ũcio nĩ marĩ ndara menye kana nĩ gũgĩthiaga ũguo. Hĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Nĩkĩ gĩtũmaga twendagwo kwamũkĩra maũndũ ma gũtũkenia ahoi Ngai? Kamwe guoya atĩa wa ihu rĩrĩ rĩa kũherithanio? Kamwe guoya atĩa wa ihu rĩrĩ rĩa gũikio maguta-inĩ? Kamwe guoya atĩa wa ihu rĩrĩ rĩa kũhũrwo na mahiga? Ngai aromuongerera hinya wa wĩtĩkio na Ngai aromũtoranĩria. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jesu Kristo akĩra andũ nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. No Caitani nĩ eharĩirie kũnina kanitha. Thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu rĩkĩgĩa makũmbĩ, rĩkĩgĩa huho. Rĩagĩa makũmbĩ na rĩagĩa huho rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Mariko 4, arutwo magĩthiĩ makĩgũthagũtha Mwathani makĩmũũria, Mũrutani, ko ũtekũũria tũkĩũra? Na Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa anogete agucĩtie muto agakoma na hau thĩinĩ wa marikabu. Ngwĩciria nĩkĩo meri ciakagwo ciĩna nginya matanda. Ũgĩ ũcio woimire hau nĩguo ndĩciragia. Jesu akĩmarora akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Angĩkorwo makũmbĩ nĩ marahurutana nginya gatarũ-inĩ karĩa Jesu arĩ rĩ, angĩkorwo makũmbĩ na huho nĩ irahurutana gatarũ-inĩ karĩa Jesu akomete rĩ, we wĩ ũ rĩu? Makũmbĩ mage kũhurutana. No hinya wa wĩtĩkio nĩ gũkĩria Jesu, nake akarahũka akambararia guoko, makũmbĩ makamũigua, huho ikamũigua. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nginya andũ arĩa marĩ thĩinĩ gatarũ kau makĩgĩa na nganja nake. Ona rĩu gatarũ-inĩ karĩa twĩ thĩinĩ wako, kũrĩ angĩ mekũgĩa nganja na ithuĩ. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Nao hĩndĩ ĩyo marorania, kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ iramwathĩkĩra. Nĩ tũramwĩrorera. Bwana asifiwe sana. Nĩ makũmbĩ marĩkũ wetagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku na moka wagaga kũmamũkĩra na moko merĩ nĩkĩ? Ndũngĩtĩkĩra kũhingia kiugo gĩkĩ practically. Wendaga gũkĩhingia theory na mũiguĩre. Ngai arakĩona nĩ tũramũmenyera. Bwana asifiwe sana. Theory tũkĩrĩ ogĩ mũno na nĩ tũhĩgĩrĩire ciugo-inĩ ici mũno theory, na ikĩo ĩtagwo theology but not practically. Theory tũmĩũĩ no akinyĩrĩrwo nĩ makũmbĩ iria-inĩ, ndũrenda kũmona tondũ we wĩ mwĩtĩkia. Etĩkia nĩ wa maũndũ maya, etĩkia nĩ wa maruo, etĩkia nĩo a mathĩna. Na rĩu nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ya kũigua ũguo ũraigua. Ndũngĩra andũ na kũu nja mũndũ wa mũhonokano kana mũndũ ũtahonokete atĩ etĩkia nĩ a mathĩna ndekũhonoka, egũikara na kũu macohi-inĩ make. Bwana asifiwe sana. He. Gĩtũmi reke njokerere kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara mwana. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta aka mekũrũmwo, na makagarũrũka magatuka gĩthithi? Hĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Ihinda rĩa Isiraeli kũnyarirĩka nĩ inyinyi mũno. Ndũkae kwaria kana worote, tondũ ihinda rĩrĩa inene nĩ rĩrĩa thũ igũtũũra iconokete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra wega ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa hinya ũrĩa mwĩnaguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio nĩ ngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, nacio nga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Jehova akuohora nĩ akuohora. Wahotana kĩgeranio kĩa Ngai nĩ wahotana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai, mĩtĩ ĩno twĩkĩrĩtwo ngingo miunange, macoki maya tuohetwo namo moinange, tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩtĩ ĩno ya ngingo twĩkagĩrwo miunange, ohora Isiraeli, tondũ Isiraeli ndangĩoheka. Mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩra mũriũ wa kĩroho, akĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe, thĩinĩ wa 2 Timothy. Bwana asifiwe sana. Ningenete nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa andũ magĩte nayo na ũguũrio mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga igongona rĩrĩa tũrarutire rĩa mũico rĩa anointing oil, tũgĩũka kũingĩra thĩinĩ wa corona, tondũ ndacaĩte mĩeri 3 ngĩraga andũ makanitha nĩ mekũhingwo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, arahũkai mũhoe. Ngai andeithĩtie ũndũ mũna na mũna. Tũkĩruta igongona rĩarĩ ruo mũno Kawangware, na andũ aingĩ makĩrĩtaũkwo, na hĩndĩ ĩno rĩrĩa tũtokaga online, makĩrĩtaũkwo na makĩnyita ũguo. Ngĩmera thiĩi, no ndamũtũma na kĩrathimo. Ndĩramwĩrire thiĩi, ndamũtua thĩnjĩri, na maguta macio mũmahũthĩre mũteithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wa kũigua akĩigua, mũndũ wa kuoya ũndũ ũcio ũtarĩ itherũ akĩoya, mũndũ wa kuga gũkũ nĩ kwega ona ndarataũkwo na ndaramenya nĩ akoiga. No andũ arĩa Ngai ethurĩire matihotagwo. Na tũtiarutire wĩra twĩna mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Twarutire wĩra wa Ngai. Thiĩi. Na andũ othe makĩambararia maguta na igũrũ. Ũgeciria caitani nĩ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. He rwĩmbo twainaga tene rĩrĩa twarĩ anake. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matũ, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũkorwo na matũ ma kũigua na maitho ma kuona. He rũngĩ ngũkũhe ũthiĩ Google ũrũrore na ũrũine na acio mainĩte hau. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Rwĩmbo rũu nĩruo rũtũmaga ndirikane baba mũnjiari, nĩwe wandutire rwĩmbo rũu. Anjĩtaga tũgaikara thĩ tũkaina, nĩndĩmwĩkĩra kabica kau tũkĩina nake kanitha-inĩ. Ndirikana Reverend Rachel nĩagatũragia. Nĩmanyitĩte, anjĩra rwĩmbo rũu ndĩrwendete. Na anjĩta tũine rwĩmbo noruo twainaga. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ makanga magwete imũrĩ tarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Aikio nja nao thigari makĩmũminjĩria mata makanga ma nĩ rũrariganĩra hanini no nĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Pilato akĩmũtuĩra cira. Haleluya. Rwathiaga ũguo twainaga icio na John Kahĩgĩ tũrĩ anake. Ithuĩ tũgecirie tũrĩ aira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 7 hĩ gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩakahonokio harĩ guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio nĩngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, nacio nga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Raini ya 9, no rĩrĩ, magatungatagĩra Jehova Ngai wao, o na Daudi mũthamaki wao, ũrĩa ngamarahũrĩra. Ugai ameni. Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Amen. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Ugai ameni. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mamenyerete Isaia 41 mũraini wa 10. Bwana asifiwe sana. Reke ũmũthĩ tũthome Jeremia. Thĩinĩ wa kamũraini ga 10 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ, nĩngũkũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩagacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa Ngai. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. No we ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhooto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Haha nĩho tũrĩ. Ngai ndangĩndua ta itahĩtĩtie. No thutha wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme, Ngai aroiga ndangĩtũnina. No thũ citũ ciaga kũgarũrũka na ciaga kwĩrira, Ngai nĩ egũcinina, tondũ nĩ Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ njetereire kuona ũhotani wa Ngai wakwa ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩyo? Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 10, ndũkanoige ndũiguĩte. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre, ona kana ũmake we Isiraeli. Nĩ ũndũ rĩ, nĩngakũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩagacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Tigai guoya andũ a Ngai, akorwo ũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ. No ũngĩkorwo ndũkĩrĩ thĩinĩ wa kiugo rĩ, guoya no nginya. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ngai nĩ arũaga mbara ciothe. Ngai nĩ arũĩte mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ũbatiĩ kũmakio na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa we. No menye mawĩko ma Ngai nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa karaini ga 11, raini ya 11, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Ngai angĩkorwo wĩ hamwe na niĩ ũhonokie rĩ, na nĩ ũroiga ona niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku rĩ, ndũkĩhonokie na ũnjiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũmaiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokie wĩra waku Ngai. Iherithia ritũ rĩ, kũgerera wakiri witũ Jesu Kristo mũnene wa nene rĩ, kũgerera mũthamaki wa thamaki rĩ, nĩ atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ atwaragĩrĩria na nĩkĩo araitire thakame nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai. Na ũnyite wega we wĩ ndũrĩrĩ we ũrathikĩrĩria. Ũkĩmenyaga ũtegete ũigue ũrĩa nguga, ũguo nĩguo ndoiga. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai nĩwe ũradirwo nawe accordingly, perpendicularly, simultaneously nĩ Ngai ũrĩa twendete. Amen. Ũguo tiga kũmaka. No we ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhooto. Ndĩ na right ya kũherithio na kĩhooto nĩ Ngai. Ndehia ndoima wa, ndaingĩra waganu-inĩ rĩ, Ngai ena right ya kũherithia na kĩhooto. No tondũ ndĩ Mũisiraeli, ingĩtaũkwo na ndĩmenye na njoke magũrũ-inĩ ma ũrĩa wanyũmbire, Ngai ũyũ nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ ekũnyita na guoko gwake. Atambũrũkie guoko gwake, anyite anjĩre tiga gwĩtigĩra, we Mũisiraeli ũyũ. Tiga gwĩtigĩra, we John Gĩthirĩ, wa Nding'ũri na Waithĩra. Tiga gwĩtigĩra, we Rachel Wangarĩ. Tiga gwĩtigĩra, we Mũtheophilus. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai. Kona ciothe inya iria ciumaga rũhuho, nĩ tũkwambararia bendera ya Jesu Kristo. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgũthiĩ thĩ yothe. Nĩ tũhetwo wathani na hinya no kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩharĩirie gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia, wakorwo ndwĩharĩirie ndikĩũĩ. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Mathayo 28. Bwana asifiwe sana. Na kwambĩrĩria 14. Naguo ũhoro ũcio ũngĩya kũiguo, ũkĩya kũiguo nĩ barũthi, nĩ tũkamũria na ũũgĩ, tũgirie muone haro. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa maarutirwo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi, ũgĩikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. No rĩrĩ, ta thikĩrĩria, arutwo arĩa 11 nĩ maathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesu. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca, na amwe ao nĩ maathanganagia. Ndũgatuĩke mũrutwo wa gũthangania. Ndũgatuĩke mũtheophilus wa gũthangania. Wathangania, hoya Ngai atambũrũkie guoko akũnyite, tondũ mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai. Nake Jesu agĩũka akĩmaarĩria, akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Atĩ nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Kĩu nĩ kiugo kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ũramakio nĩ kũhunjia Kenya tu? Ũramakio nĩ kũhunjia Kiambu County tu? Nĩ ndĩrahunjia thĩ yothe. Na rĩu ti mitandao-inĩ kwĩrehe kũu. Njĩra cianyu nĩ cia visa, gũkanjithia, kũhinga. Njĩra cia Ngai ti icio cianyu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 laini ya 11, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie ndĩcininũkie biũ? Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhooto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Tũngiuga tũtiĩhĩtie ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ ithe witũ? Kei tũhoe. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngiumagara na ngĩhũndũka. Ndetia rũirigo rwega igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Rachel Wangari igũrũ rĩa kiumagara na akĩhũndũka. Mũhe thayũ na ũmũtigithũkanie na arĩa othe marĩ na ũhinga nake. Na niĩ ũndigithũkanie na arĩa othe mangĩkorwo marĩ na ũhinga na ithuĩ na wĩra waku. We nĩwe ndĩhokete na we nĩwe njĩtĩkĩtie. Tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na arĩa marĩ na ũhinga nao. Nĩ njũĩ nĩ tũkũnyũrũrio, nĩ tũkwarĩrĩrwo, no we wĩ Ngai. Nĩ tũkuorotwo, no we wĩ Ngai. Ndwaiguire thĩna kũnina arĩa matwaragĩra Ayubu riboti. Ndwaiguire thĩna kũmaherithia. Maandĩko moigĩte ndũkanakenerere ona thũ yaku rĩrĩa ĩna thĩna, tondũ ũru ũcio no ũgarũrũke ume harĩ we ũgũkore. Wĩ Ngai ũhingagia kiugo gĩkĩ. Wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited na thakame ya gatũrũme. Ti kuga Theophilus Church tũtiramĩhithaga na thakame ya gatũrũme, no tũramĩneanaga, no tũramĩhoyagĩra. No we wĩ Ngai, nĩwe twehokera wĩra ũyũ. Ndakwĩhokera ũtũũro wa mũtumia wakwa, ndakwĩhokera ũtũũro wakwa, ndakwĩhokera ũtũũro wa bamĩrĩ yakwa, ndakwĩhokera wĩra ũyũ tondũ nĩ waku, ũrute na wĩgocithie wĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩo ndakwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio tondũ we ndũcenjetie, ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu, no ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, no ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, no ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru nĩ rĩarĩtie ũguo. Ĩ Jehova, kĩgariũrane na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Gariũrana na arĩa maragariũrana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai. Mahinda marĩ mothe hinya nĩ waku. Mahinda marĩ mothe ũhotani nĩ waku. Mahinda marĩ mothe wĩ Ngai. Wagĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru. Wagĩrĩire kwambarario hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Hĩndĩ njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ mahinda maku, tondũ we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya magetha, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya bũthi, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Rĩrĩa gwĩ gĩkeno, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ, we nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kũhorerete, we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kwĩ mbara, nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno, mwene ũhoti na mwene riri. Nĩ ndakũgoca. Ndũkoragwo ndundu-inĩ ya arĩa maciragĩra kiugo gĩaku ũru. Ndũkoragwo ndundu-inĩ ya arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Na tondũ ica rĩtarĩ kũraihu, nĩ mekwĩyonera hinya wa Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Wamahonokia wĩ Ngai, wamahũra mahũra ma Amisiri wĩ Ngai, nĩwe ũĩ ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka na kĩrĩndĩ gĩaku. Aya nao mokagĩrĩra wĩra waku Mwathani, ririkana nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ maitĩirwo thakame, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo ti itherũ mahinda marĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mararũgama na ithuĩ financially na arĩa marĩrũgama na ithuĩ, wĩ Ngai. Na arĩa matekwĩrigithia wĩra waku, wĩ Ngai. Na arĩa mekwĩrigithia wĩra waku, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na maturie maru mahoe, wĩ Ngai. Na arĩa megũtheka na arĩa maratheka, wĩ Ngai. Arata na thũ, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ guoko-inĩ gwaku. Nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera mbara ici. Nĩwe ndehokera ũhotani, tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo Ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie.